Star TV nä mwe kuma gå kaunti ya Kiambu na gå kå nä Gatundu North na haha tå rä nä handå hoä ke nä Tamangu no tå rä a å rakä ona thutha wakwa hakä na cukuru ya St Francis Primary School ä ragä thiä na mbere gå korwo ä kä momorwo na å rä a å rakä ona nä aikaria gå kå maragä thiä na mbere gå korwo makä mä momora tå rakä tå kä menya atä rä rä hihi cukuru ä no ä rakä momorwo nä kä na hihi aikaria gå kå rä magä tä karanä tie na thirikari ä gä korwo ä kä momorwo tå rakä igua atä kũrakenda gwĩkorwo gũgĩakwo cukuru wa gwĩbundithia kothi wa TVET koguo tũrakenda tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na aikaria gũkũ magĩtũtarĩrie hihi cukuru ũrakĩmomorwo nĩkĩ na kana nĩ maragĩkoretwo makĩiguanĩte na thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩmomorwo koguo reke tũigue maoni ma aikaria gũkũ ngũrikanie nĩ Mang'u cukuru-inĩ wa St Francis Primary School reke tũigue ũrĩa maũndũ makĩhana. Yes, gatho cia mwanya muno murori wa Paxson TV murori wa Kikuyu Star TV nimwe kuma gukundu kikini Tamangu Gatundu North guku ni kaunti ya Kiambu na thukuru-ini wa St Francis uria uragithii na mbere gukorwo kimomorwo na ndakorwo gitariria ati thukuru uyu urakorwo kimomorwo ni undu wa gukorwo guyako thukuru wa kothi cia moko uria ukiukaine ta TVET na reke njaranirie na muciari umwe uria wina mwana guku uguo kana uria ukoretwo na mwana guku uguo ukaha tugeithie utwire uria witagwo no twire niki kirakorwo githii na mbere niguo andu makorwo magitaukirwo na njira iria yagiriire tondu andu marakoria niki thukuru urakimomorwo turore hari uguo tugeithia mbere twire witagwo atia. Haya, njitagwo Steven Ngoge kuma itura ria Mang'u ni thukuru turenda gwakirwo thukuru wa moko turenda kuheria thukuru wa ciana ici nini thondekerwo college thiini wa itura ria Mang'u kana Mang'u yothe tutire college tutire thukuru ya andu agima koguo nikio thukuru ni reherwo nigetha tuthondekerwo thukuru ya kothi cia moko noguo ni kwagiriire ni MP witu kuroria niguo na thukuru yambirie kumomorwo na hihi mwetitwo mucemania mwita aciari na no tire bado kana wina mwana guku ndina mwana guku na ni twetitwo tukamenyithio na tukamenyithio thukuru ni uguthamio na tugetikira riu ciana tondu nitirarekirie kigerio nikio wira wambiriirie wambiriirie kumomorwo ri wambiriirie kumomorwo muthi kiroko okay na riu kwina andu mena ciana guku uguo na kwina mundu uria atiriri ciana ici ri gugathii atia thukuru cia hingurwo atiri na thina wa ciana thukuru ici cie guku cie Mang'u ni nyingi itiri na ciana cia kuigana koguo ciana iria irathoma guku ri ciana nyingi ni cia matura maya kwina cia Mang'u guku koguo kwina Mang'u thukuru kwina thukuru wa Mutuma kwina thukuru wa Kawira kwina thukuru wa Mwea na kwina thukuru Mukurwe koguo thukuru ici guku ciana ici ciguthie ri ciana ici ni cikuiganira thukuru ici ni njiganiru ciana koguo gutikurema ciana kuria ciguthie thukuru ni nyingi cietereire ciana ici hinde mwetirwo meeting inyu mwerirwo atia niki mwataririe atia twerirwo ni kurenda thukuru ino nenda kuherio haha tondu na ndikoragwo na ciana nyingi nigetha tuthondeke thukuru ya kothi cia moko tondu kothi cia moko guku ciana ni nyingi andu marikitie mathukuru matiko kothi cia moko koguo MP witu arona ni wega aturirikane na kothi cia moko no cio ni undu wa bata muno iya akuhe na thukuru ingi wa kothi cia moko kana guku gutire thukuru ya kothi ingi ya moko dionete gutire no ni irakwa ya mbere koguo ni hindi bururi urathi na mbere na gukura ni hindi kurenda kuhinguka itura ria Mang'u niguo wow ndomereri itu ni kuri MP witu Elijah Kururia ni ndiramwihoya na ngamwira kaundu gakambiriirie agarie kwihuka tondu ni twetereire wira wa kothi ni turenda guka guku gwika kothi arafu arikia hau ndakariganirwo ni gututhondekera bara cia kutunyitithaniria matura tondu ni tuthirurukaga na tugathi kuraihu arikia college atunyitithanirie matura undu ucio niguo iwe gutura turirikanaga nake na ni tukumuririkana miaka itu yothe uguo andu maigaga ati guku tutongoragia tamu imwe gutire gwa tamu imwe wira niguo wiyendagia angitwikira wega tuguthii na mbere onako ni tamu cio ciothe tuguthii na ithuĩ ni turenda utheri handu ha nduma niguo thengiũ muno uguo niguo maundu makihana murori wa Paxson TV uguo aria marakiuria niki thukuru yakorwo kimomorwo ni toka tugitariria uria gutugeithia rega kaundu sawa uguo niguo maundu makihana kiugo gĩaku kĩa mũico kĩrĩkĩrĩrio ndio kuga atia haya kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ ngenete nĩ itura thayũ kiu nikio kindu kia mbere na itura rina gĩkeno guti undu njiguĩte itura rĩrĩ koguo thayũ wakwa ni andu itura maikare mena wetereri tuikare twina wendo tugiakirwo cukuru itu nginya tugiakirwo na tugithii tuka kumuhingura oguo twi haha noguo tugoka kumihingura tukenete iyo ni ndumiriri yakwa ana andu a itura ria Mang'u ndimwendete inyuothe
tuguthi na mbere tunyitanire maundu maria mothe magikorwo me mangu ungikorwo kwina thina twitwo micemanio ithuĩ nĩ twĩyumĩragia na kũrĩa tũrahatĩkwo nĩ tugaga koguo ndĩa tũrona ũthii wa na mbere ithuĩ nĩ tũkenete nĩguo ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kwĩ andũ ndĩrona makĩmomora gũkũ by the way no nĩ aciari kana nĩ no inyuĩ mũrutĩire mwĩ ta aciari kũmomora kana ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrutĩire kũmomora nĩgetha tũtherie nĩgetha mambĩrĩrie mwako wao nĩguo wow thank you mũno asante sana ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa yes mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ĩno nĩ cukuru ya St Francis Primary School na ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩona nĩ atĩ nĩ gũthiĩ ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩmomorwo aya nĩ aikaria gũkũ o hamwe na aciari a arutwo arĩa maragĩkorwo magĩthomera gũkũ ũguo na ũrĩa ũragĩkĩona cukuru ĩno almost gũkorwo ĩgĩkĩgũithio thĩ ĩharaganio biũ na ĩragĩkorwo ĩkĩmomorwo nĩguo gũgĩkorwo gũgĩakwo cukuru wa moko kana wa kothi ũrĩa ũkĩũĩkaine ta TVET na nĩ wagĩkĩona ũrĩa maũndũ makĩhana na kũringana na aikaria gũkũ kana arutwo arĩa kana aciari a arutwo arĩa marakĩrĩ cukuru-inĩ ũyũ makiugĩte nĩ marakĩiguithanĩirie na thirikari atĩ cukuru nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmomorwo makorwo magĩakĩrwo kĩndũ kĩũĩkaine ta TVET makiugĩte atĩ mwena ũyũ wa gũkũ nĩ Katondo North kwa mũndũ ũĩkaine ta Mheshimiwa Elijah Kururia makiugĩte atĩ mwena ũyũ matigĩkoretwo na thukuru cia gũthomithia kothi cia moko na koguo nĩkĩo marakĩiguithanirie atĩ cukuru ũyũ no ũgĩkorwo ũkĩmomorwo makorwo magĩakĩrwo kĩndũ kĩũĩkaine ta TVET koguo ũũ nĩguo maũndũ makĩhana gũtirĩ ngũĩ tondũ andũ nĩ makĩiguithanĩtie nĩ kaũndũ maraiguithanĩtie na rĩu hihi rĩu nĩ hĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩragĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere koguo kũrĩ arĩa maragĩkorwo makĩũria hihi cukuru ũyũ ũrakĩmomorwo nĩkĩ ũrakĩmomorwo nĩguo magĩkorwo magĩaka TVET o ta ũrĩa twagĩkorwo tũgĩtarĩrio nĩ aciari kana nĩ arĩa maragĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno ya kũmomora cukuru wa St Francis Primary School gũkũ nĩ Mang'u ĩno nĩ Kiambu County Gatondo North yes koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩona nĩ wakĩona aikaria gũkũ kũragĩtuĩka atĩ makĩrirwo no magĩkorwo magĩteithĩrĩria gũkorwo makĩmomora na rĩu nĩ wagĩkĩona nginya mahiga nĩ gũkuo maragĩkorwo magĩkuo tondũ maragĩkiuga atĩ marakĩenda TVET ĩyo ĩgĩkorwo ĩgĩkĩanjia immediately yes koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩana nĩ wagĩkĩona nginya rori cia gũkua nginya mahiga cikĩrĩ o gũkũ na nĩ wagĩkĩona gũkũ ũguo nginya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkĩrutĩire na njĩra nene mũno rĩu ũngĩrora na gũkũ mwena wa kĩanda onakuo nginya mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ mwena ũyũ bado no ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ĩgĩtinio gũkũ ũguo ta rĩu irathi ici nĩ irathi nĩ gũkĩona ici cirakĩrĩ irathi yes no wagĩkĩona nginya ta kũrĩa ũguo aikari no magĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo makĩrutĩra na njĩra nene mũno gũtigĩrĩra nĩ magĩkorwo magĩteithania nĩguo at least magĩtigĩre cukuru ũyũ nĩ wagĩkorwo ũkĩmomorwo maragĩkiuga gũkĩrĩ na thukuru nyingĩ mũno mwena ũyũ no matikĩrĩ na cia TVET kana cia kothi cia moko yes koguo maũndũ makĩhana o ta ũũ na gũkũ nĩ mwena wa Gatondo North gũkũ nĩ kwa Mheshimiwa Kururia yes na maragĩkiuga atĩ Kururia nĩ akĩmatwarĩte na mbere wega wagĩkĩona Ministry of Education funded by NCDF yes koguo ũũ nĩguo maũndũ makĩana mwĩroreri wa Kikuyu Star TV nĩ mwako kuma gũkũ Gatondo North yes na nĩ cukuru wa St Francis Primary School nĩguo ũragĩkorwo ũkĩmomorwo nĩguo magĩakĩrwo cukuru wa TVET koguo tũkiuge good job we wĩtagwo Ngũgĩ wa Werũ yumĩte itũra rĩa Judea Gĩtaimũka maũndũ maya ndĩronaga ta matarathiĩ wega nĩguo kuma rĩrĩa thoko ya Kamwangi yamomorirwo tondũ yamomorirwo gĩthemba gĩkĩ nĩguo no rĩu nĩ ndĩrona tarĩ wega tondũ thoko ĩyo ĩrorete kũrĩka koguo nĩ ndĩreciria ona ĩno ũguo yamomorwo ũrĩa bũrũri arenda gwĩka nĩ ndĩrahope no egwĩka nĩguo andũ arauga nĩkĩ kĩrenda gwakwo atĩ nĩ college college ndiranyitania wega nĩguo koguo rĩu we woni waku nĩ ũrĩkũ rĩu niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ akorwo nĩ egwĩka ũguo nĩ egũkorwo ateithĩtie mũno nĩguo tondũ nao haha thukuru nĩ nyingĩ mũno tondũ hena thukuru ĩrĩa ya St Francis harĩa kĩanda hena thukuru ĩngĩ rĩu na ciana icio nĩ aracitiranĩire
na aramarihira uniform matinakora matinakũrithio uniform ya gũthama gũkũ nĩgetha mathiĩ thukuru ũrĩa aramakayanirie no aramakũgũrĩire indo ciothe nĩguo as long as nĩ egwĩka ũguo arekire nĩ arageria nĩguo. Wow. Nĩ ndĩreciria tondũ ũngĩrora ta rĩu thoko ũrĩa harĩa kinyĩte ndathigĩte kĩmomorwo thoko ĩyo by the na andũ makĩrehe thĩna mũno ĩtagĩthiĩte mũno rĩu ĩrorete roofing wow ĩrorete roofing na nĩ ĩkũrĩka no tweciragia tarĩ siasa no rĩu siasa tija nĩguo niĩ ndiathurĩte kũrũria no arĩkia thoko ĩno na ĩka ũũ niĩ no ngamũcokia 2027 nĩguo ni sawa thank you mũno asante iko sawa hivyo. Rĩu marĩtwa makwa njĩtagwo Maina wa Mang'u na gũkũ mũthĩ nĩtũgĩire na ũmori wa thukuru ũrĩa mũingĩ wĩrutĩire kuomora nĩ tondũ mena gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa thukuru marakĩrwo horetwo technical tondũ nĩũronania nĩ ũgũkorwo wĩna ũguni mũnene mũno na ũkũria mũnene mũno wa Gatũndũ North na mũno itũra rĩrĩ rĩa Mang'u. Ithuĩ nĩ tũkũria mũmbunge witũ Elijah Njoroge Kururia agerie ũrĩa thukuru ĩno ĩngĩakwo na ihenya ndĩgatuĩke ningĩ ya gũikara mũno nĩgetha ona gĩteithie ikarie gũkũ na ihenya mũno matigagĩkĩone tarĩ campaign ĩragĩkwo no tũkĩrĩ na mwĩhoko nĩ gũkũria arakũria itũra tondũ nĩ mũndũ wa kuga na gwĩka koguo tũtirĩ na wasiwasi nake. Sawa thank you mũno.